ndarora Dama nĩ Kingdom Financial na ngwĩciria kahinda ka Dama gũkorwo JCM nĩ kararĩ gathiru, nĩ egũtũmwo kũndũ kũngĩ nĩ Ngai athiĩ. Ũrĩa arekĩte Dama rĩ nĩ kwaga gũkũrana mahinda. Nĩ ũrakorire mbara iria ciramũkorire, mbara cirũmanĩrĩire, kĩrĩa kĩrahutirie mũno rĩ harĩ mbara ĩyo yake yothe rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbara cia gwake, nĩ kĩrĩ mũteti ũyũ ũraugire tũratũrĩte tũnyuĩte nawe, aumbũra nĩkĩ rĩu. Bishop Harrison Ng'ang'a agĩthiĩ akĩũria harĩa rĩ, tondũ nĩ oririe Kĩengei nĩ ũnyuaga, Kĩengei akĩmwĩra ndũthiaga. Mũndũ ũyũ arĩ kũndũ kũrĩkũ? Mũndũ ũgwĩtwo Dama rĩ, Kĩengei akĩũrio kana nĩ anyuaga njohi rĩ, Dama arĩ kũndũ kũrĩkũ? Rĩu araumbũrire nĩkĩ? Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa gũkwa Mombis TV oro hamwe na Gĩkeno TV. Niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndungata ya Ngai twanamũrehe rĩngĩ oĩkaine ta Apostle wa Rũingĩ. Hĩndĩ ĩngĩ ndamwĩtire Apostle nĩ ndamũbatithĩtie rĩtwa, na mũthenya wa ũmũthĩ twakĩmũcerera o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ akĩrĩ wisdom ya maũndũ marĩa magĩkoragwo magĩgĩthiĩ na mbere, na nĩkĩo tũkorirwo tũkiuga mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwaranĩria nake. No mbere nene reke nyambe nengere mũruna wakwa ambe atũgeithie. Triple M, karibu sana. Thank you so much. Thengi mũno mwĩroreri witũ wa gũkũ kwa Mombis ũndũ ũmwe na Gĩkeno TV. Tũrĩ akenu mũno nĩ gũkorwo tũgĩcemania na Apostle oro rĩngĩ. Karibu sana. Yes. Na mwĩroreri witũ nĩ gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere maũndũ maingĩ gũkũ ũguo bũrũri-inĩ witũ, ũhoro wĩgiĩ ũteti, ũhoro wĩgiĩ makanitha macio mothe, na kĩndũ hihi we kĩrakorwo gĩgĩgũthĩnia, kĩũria kĩu gĩaku nĩkĩo tũragĩbatara ũtwĩre hau ũguo ha comment section, na tũkĩrĩ na Apostle nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe. Karibu sana. Abo geithia eroreri aitũ. Nĩ Mombis TV na Gũkena TV. Gĩkena. Gĩkena kana Gĩkeno? Gĩkeno TV. Halafu na Ndũra wa Rũingĩ. Ndingira wa Ndũra wa Rũingĩ. Ũmũthĩ nĩ TV ithatũ ciraruma haha. Mwaki iria ciraruma ngũthi tigana ici ingĩ nĩ kwĩrwo ciĩragwo. Asante sana, nĩ thengio ona ningĩ gũcera gũkũ. Ũmũthĩ twĩ obici-inĩ ciakwa, nĩ tũrĩ bengi ĩtagwo Besima Sacco. Na Besima Sacco rĩ nĩ tũkombithanagia ngari, tũheanaga mĩgũnda, nĩ tũheanaga mbeca cia biacara na maũndũ maingĩ. Nĩ mũkwenja kuga ndirĩhĩte advertisement, no tondũ no nĩ maigua. Rĩu ndĩna tũbeca heanaga kuma 10,000 nginya mirioni 1, tũbeca unsecured. Ndũrabatara title, ndũrabatara kĩ, ũrabatara business plan. Kĩu nokĩo twendaga. Ũkona mbeca pari. Tauga pari. Rĩu ta kĩnjirei na ihenya tondũ ĩno nĩ obici ya mbeca, gũkũ ti kũrĩa kanitha-inĩ, gũkũ nĩ kwa mbeca, nĩ biacara. Njĩrai kĩrĩa kĩamũrehe gũkũ. Gũkũ kwa kĩrĩa? Ũkoretwo hana atĩa kuma kwĩrĩgana? Niĩ ndĩ mwega, nĩ ndĩrona ndĩ mũnyoroku na ndĩ mũthaka, ndĩ tall, dark and handsome. Tũrĩega no tũcoketie ngatho mũno. Ona nĩ ndĩroragĩra page cianyu nĩ mwathire wega mũno last time. Na ndĩroragia kamwathire ku. Yaani kayabũrũire wega nginya mũkiuga atĩrĩrĩ atĩ ikarĩ ũguo ndĩkahutio. Ngĩmũhunjĩria, mũkĩhonoka, mũkĩũra. Rĩu ingĩaumire harĩa pulpit-inĩ njoke ndĩmwarĩrie. Wĩra wa Ngai nĩ mwega, I thank God. Wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ challenges nyingĩ tondũ tũrarũa na ngoma, na gũkorwo ũkĩrũa na ngoma rĩ, maũndũ nĩ maritũhaga, nĩ magĩraga, na ngoma ti kĩhĩĩ.
ngoma rĩ ona gũgĩthĩ gĩthondekwo athondekanĩirio na thĩ ĩno. Ũguo ahunjia tondũ mũratugĩrĩria mũkauga ahunjia nĩ maganire, ahunjia nĩ manyuire njohi, ahunjia nĩ makomire na atumia ene, ahunjia nĩ mathire. Rĩu nginya ngakĩona angĩ marerwo nĩ maragũthire andũ, maragũthire andũ na ngari, marakua, anga acirika mongerereke. Ona Jesũ nĩ erirwo maũndũ ta macio mothe. Kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ, tũtige gũtuanĩra cira tondũ mũtuanĩri cira arĩ ho. Angĩkorwo andũ nĩ makuire rĩ, rĩu marerwo rĩ, na gũgĩtuĩka acirika nĩ mongerereka rĩ, na acirika nĩ mongerereka rĩ, rĩu hau hangĩ nĩ ha Ngai na mũndũ ũcio nĩ magatuanĩra cira na nĩ makorania ciũria. No kĩrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona tũrĩ na challenges ciothe rĩ, ũngĩkona ũndũ wa gũkĩrĩra na ũigue nĩ wokĩrĩrwo nĩ andũ aku, nĩ wokĩrĩrwo nĩ bũrũri, nĩ wokĩrĩrwo nĩ maũndũ mothe, harĩ kaũndũ keho, harĩ ũndũ Ngai arakwarĩria. Nĩ wanyita? Ũngĩigua arata aku arĩa mũraceraga nao nĩ manjia gũkwanĩka rĩ, harĩ kaũndũ Ngai arakwarĩria. Either arakwĩra wĩtheme harĩ arata aya, ici nĩ nyoka, kana arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũregete kũnjigua nĩkĩo ndahũthĩra aya makwarĩrie. Maũndũ nĩ maigana? Akorwo hihi Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, wĩhũge arata aya ti andũ ega, kana nĩ Ngai ũrahũthĩrire acio ta bunda warĩrio, akwĩra atĩrĩrĩ, thikũ ciaku nĩ cieka mene tekeo. Nĩ watwambĩrĩria wega na twambĩrĩria o hau ha kanitha. Thikũ ici andũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ kanitha ĩrĩkũ, like ciana citũ cikũrora nakũ? Ahunjia nĩo matwĩraga mũtibatiĩ gũkorwo mũrĩ arebi, mũtibatiĩ gũkorwo mũkĩagana, ndũbatiĩ gũ commit adultery, but maũndũ maya nĩ tũramaigua mũno social media, na andũ makarigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere atĩ niĩ ndĩ ta mũhunjia no ngorwo ngĩka ũguo na batiĩ gũkorwo ndĩ ta good example? Kanitha ti hingo yanjia kũgĩa na maũndũ macio. Ona kuma nĩ ũkuona Jesũ akĩarĩria andũ metagwo Afarisayo na Sadusii, ametaga hinga ici, andĩki marũa. Mũhingagĩrĩria andũ maingĩre kwa Ngai, inyuĩ mũtiraingĩra na mũrahingĩrĩria andũ arĩa angĩ maingĩre. Rĩu gũtirĩ kwaga Mafarisayo na gũtirĩ kwaga Asadusii, the same andĩki marũa. Ta inyuĩ rĩu mũtikĩrĩ andĩki marũa tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ haha. The issue ya kanitha ndĩagĩte mbara tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ĩrarũa na kĩndũ gĩgwĩtwo ngoma, nake ngoma nĩ aracaria acirika ake. Rĩu he kaũndũ ndĩrenda gũkĩraribaĩra haha nĩgetha mũ understand na mũhote kũmenya tumĩte kũ na tũthiĩte kũ. Wa mbere kanitha kũhũrwo rĩ, ũmenye nĩ kanitha, wambe ũthathaũre nĩ kanitha ĩrĩkũ ũraria ũhoro wayo. Tondũ thĩinĩ wa kanitha rĩ, nĩ gwĩkĩtwo recruitment nĩ andũ a Freemason. Kũrĩ kanitha cia andũ a free, kũrĩ mabishopu, kũrĩ mapastor, kũrĩ maapostle, kũrĩ mareverend me kanitha-inĩ no nĩ maagent a ngoma. Ũnyite ũguo. Kũrĩ maapostle, kũrĩ mabishop na mabishop na mareverend na mapastor na andũ othe acio athuri a kanitha no nĩ ngĩ. Nĩ wanyita? Nĩkĩ? Nĩ ngĩ na nĩ ma-lesbian. Nĩ wanyita? So no me kanitha-inĩ, me kanitha wa Anglikani, me kanitha wa PCA, me kanitha wa rĩngĩ wa synagogue, me kanitha wa JCM, me kanitha wa kĩ? Wa Neno, me kanitha wa Harrison Ng'ang'a, they are all inside there. Nĩ wanyita? So church icio ciĩkuo na church icio rĩ, citiũkĩte kũgathĩrĩria kana kũruta wĩra wa Ngai. Mokĩte kũruta wĩra wa ngoma mehithanĩtie nyũmba-inĩ cia Ngai. Nĩ wanyita? Rĩu point yakwa ĩ haha atĩ thĩinĩ wa kanitha icio ciĩhithanĩtie rĩ, na cigoka kwĩhithania nĩgetha cirute wĩra marĩa mararuta. Ta rĩu aya angĩ rĩ, aya angĩ na a Freemason nĩ makanitha meho maraheo sponsorship in a big way. Nĩ wanyita? Nĩgetha ma advance agenda ya kũnina kanitha from within, nĩgetha revival ya gospel ya Jesus Christ ndĩgakinyanĩre. Na makanitha macio nĩ marakũra, no to nini Kenya, ona ũgĩthiĩ Nigeria makanitha macio marakũra
ndonire makiarĩrĩria ũhoro wa Joshua Solomon atĩ nĩ arokire kũhanda kĩgongona kĩa Freemason rĩrĩa mararĩ haha Kasarani. Ndiũĩ, ndirĩ nama na ndirĩ no, but in social media ũthiĩ ũrore nĩ ũkuona nĩ araheirwo rũhiũ, na rũhiũ rũu aneirwo for sure. Ũngĩthiĩ wĩke study ya rũhiũ rũu rĩ, nĩ rũhiũ rwa Freemason. So ũkona agenda rĩ ya kũhũra kanitha rĩ, it is not local, ti Kenya, it is international. Ahunjia nĩ kũrĩ ahunjia ingĩ mafinanceĩtwo internationally gũthũkia na gũcambicũra kanitha. Wathiĩ Bibilia-inĩ rĩ, Bibilia nyingĩ nĩ irutĩtwo verse nyingĩ mũno iria ciaragĩrĩria ũhoro wa ũthingu. Wanyita? So nĩ mbara yũkĩte na njĩra ndaihu mũno. Rĩu yahota gũkorwo ta rĩu for example nĩ ũronire mbara cirakorire mũndũ nyendete mũno mũrata wakwa ũgwĩtwo Kengei. Nĩ ũrakorire mbara iria ciramũkorire, mbara cirũmanĩrĩire. Kĩrĩa kĩrahutirie mũno rĩ, harĩ mbara ĩyo yake yothe rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbara cia gwake, nĩ kĩrĩ mũteti ũyũ ũraugire tũratũrĩte tũnyuĩte nawe, aumbũra nĩkĩ rĩu. Bishop Harrison Ng'ang'a agĩthiĩ akĩũria harĩa rĩ, tondũ nĩ oririe Kengei, nĩ ũnyuaga? Kengei akĩmwĩra ndũthiaga. Mũndũ ũyũ arĩ kũndũ kũrĩkũ? Mũndũ ũgwĩtwo Ndama rĩ, Kengei akĩũrio kana nĩ anyuaga njohi rĩ, Ndama arĩ kũndũ kũrĩkũ? Rĩu araumbũrire nĩkĩ? Hau nĩho ndĩronyita topic yakwa. Araumbũrire nĩkĩ? Nĩkĩ gĩratũmire? Nĩkĩ kĩu gĩrekĩkire? Nĩ Jesũ ũrĩkũ ũramũingĩrire? Jesũ ũtamũingĩrĩte hingo ĩngĩ nĩgetha oke aumbũre ũhoro ũyũ. Ti friendship ĩkoragwo ĩgĩthira, tondũ no tũhĩtanie nawe na decide gũkira. Nĩwanyita? No tũhĩtanie nawe na decide gũkira na thiĩ kwĩ maũndũ makwa na njage kwaria ũrĩa twĩkaga, tondũ kinya karĩ mũtumia ũngĩ watũraga na mũthuri ũcio wake arĩ kĩhĩĩ, na maikarĩte na thayũ arĩ o kĩhĩĩ rĩ, they lived the very nice life. No mũthenya ũrĩa mahĩtanirie rĩ, arũgamire kĩng'ang'a-inĩ akiuga nĩ ũkwenda njuge ũkoragwo kĩhĩĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, wa mbere Kĩengei ndarĩ na andũ metagwo arata. Nĩwanyita? Arĩ na andũ mokĩte hau nĩ ũndũ wa ka interest. Either we nĩwe wĩna ka interest akĩenda kũhũthĩra andũ ũru, kana andũ aya nĩo mena interest makĩenda kũmũhũthĩra. Nĩwanyita? Nĩkĩĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe mũrango ũcio ũhingũke wa interest cia andũ cigũtũma ũhũrwo, interest cia andũ cigũtũma umbũranio, ũguũranio ũrĩa ũhiana na kũu thĩinĩ kana ũrutwo ũguo. Kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ macio mũrango ũcio ũhingũke rĩ, we ta ndungata ya Ngai rĩ, nĩ harĩ kamũrango ũhingũrĩte, na kamũrango kau wahingũrĩte nĩ kaingĩririe rĩera, na rĩera rĩu nĩrĩo rĩra-react na rĩera rĩa kũu thĩinĩ. Ũguo in a nutshell, ndaheana example na ndinamĩheana in a bad faith, ndamĩheana just tondũ nĩkĩo kĩrarĩrĩrio rĩu, ndamĩheana nĩgetha tũgerie kũ-balance tuone atĩrĩrĩ, what could be the challenge of the church. Mũthenya ũngĩ haha my brother ũngĩ ũkoragwo haha James Maina Ng'ang'a nĩ araingatagwo mũgũnda haha, na ũraigua arĩtie na akauga nĩ ekũhe hamwe ndege nĩ kũgũa, akauga kũrĩ andũ nasikia harufu ya ndege ikinuka, nasikia hii serikali hii imefanya, ukaigua ena bitterness nyingĩ mũno. Tũikaikarangĩte rĩ, tũraigua mũndũ ũgwĩtwo Bishop Harrison Ng'ang'a, he mũtumia muonaga social media-inĩ akiuga atĩa, akĩra Ng'ang'a mbia ciake, amũcokerie mbia ciake. Na mũtumia ũcio tondũ nĩ mũtumia njũĩ rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, mbembe ici ugaga rĩ, nĩ Ng'ang'a wagwĩtirie? Atĩ aca nĩ mĩhothi ĩrĩa tũrutaga, atũhunjagĩria agatũhenia. Ngĩmũria atĩrĩ, ũkĩhunjĩrio rĩ, nĩ amekire opinion kana nĩwe wamekire decision? Atĩ nĩ ndamekire decision ĩ, no nĩ ahete wĩtĩkio, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. Nĩ ahete wĩtĩkio mũingĩ mũno, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga, nĩkĩo ndarutire sadaka yakwa. Ngĩkĩmũria mũtumia, ndakũririkana wega rĩ, ndakuonete ũkĩrĩrĩra harĩa Uhuru Park, ũtunyĩtwo mbeca nĩ andũ a Ndeci. Nĩwanyita? Watunyĩtwo kĩndũ anga mirioni 20. Na ũracia Ng'ang'a ũrauga anga nĩ ciringi anga 200,000. Iria cia Ndeci rĩ, nĩ ũrathiĩ kũmeki noise? Atĩ aca, ũrathiĩ kũmeki kwa Ng'ang'a nĩkĩ? Rĩu ũkona there is a motive behind. Harĩ mũtumia ũngĩ ndĩronire nake akiuga atĩ, akiuga nĩ ararikuruti andũ maingĩre kwa ngoma nĩgetha manine makanitha. Nĩ ũramuonire? Na ararumwo mũno, ararumagwo nĩ Akristiano. Nĩwanyita? Nĩ ararumwo na ararumirwo mũno.
aretwo ngui shaitani nyingĩ mũno ndararumagwo nĩ andũ matarĩ ahonoku aretagwo Pepo Nyeusi nĩ andũ metagwo atĩa ahonoku rĩu rĩ irumi nĩ ciao nĩ cia ngoma we na mũtumia ũcio rĩ mũrĩ ũtiganu so we nĩwe wa ngoma no ũrĩa nĩ atuĩka pastor waku nĩkĩo araria kĩ so ndĩrenda gũgũtarĩria in a bigger way nĩgetha mu understand atĩrĩrĩ kanitha at crossroad kanitha nĩ persecute nĩ kahinda ga persecution on 31st tũkĩrũga mwaka nĩ ndairirie andũ a Kenya ndiĩ kana nĩ mũgũthiĩ kũrora nyamũ nĩ mũkuona ndairirie andũ a Kenya kanitha nĩ persecute na njĩra ĩmwe nene mũno na nĩ ĩkũhũrwo from within na from outside niĩ kĩrĩa ndĩrahoya mũno rĩ nĩ Ngai athiĩ na mbere na expose andũ acio othe aya mangĩ pastor ma bishop maya mangĩ matuĩke exposed maya ma lesbian matuĩke exposed amekora onakorwo no niĩ ndĩna ũkora I be exposed no nyita nĩgetha kanitha ĩthambio ethere tondũ kahinda ga kanitha kũrathimwo nĩ gakinyu no nĩ karĩ rau na mbara nyingĩ iria ciũkĩrĩte nao aya mararũa na kĩengei niĩ ngwenda kwa advice kĩengei ndikwenda kwa advice aya angĩ tondũ ũrĩa wĩtĩtwo ti aya nĩ kĩengei ũrĩa wĩtĩtwo ti Ndama nĩ mũruti wa wĩra wa Ngai na Ndama nĩ gũtũmwo atũmĩtwo kũu either force ĩrĩa yamũtũmĩte no ĩkorwo either force athiaga ake kanitha-inĩ citũ rĩ nĩ tũrĩ andũ metagwo financier kingdom financiers niĩ ndarora Ndama nĩ kingdom financier na ngwĩciria kahinda ka Ndama gũkorwo JCM nĩ kararĩ gathiru nĩ egũtũmwo kũndũ kũngĩ nĩ Ngai athiĩ ũrĩa arekĩte Ndama rĩ nĩ kwaga gũkũrana mahinda kahinda gaku gathira harĩa ũtũmĩtwo rĩ tondũ Ndama nĩ andũ arĩa makoragwo me on assignment kũrĩ ndungata cia Ngai cikoragwo cio on assignment mokaga nĩ ũndũ wa kahinda fulani Musa okĩte nĩ ũndũ wa kahinda fulani Joshua okĩte nĩ ũndũ wa kahinda they are on assignment niĩ Ndama ndamũrora na maitho makwa ma kĩroho rĩ she was on an assignment ya kũrũgamia JCM ĩikare hau andũ a mũtu moke tondũ Ngai nĩ arenda kweheria kũu andũ a mũtu mehere mũtu ũcio nĩ ũkũrengwo nĩ Ngai nĩgetha tondũ andũ matithiaga gwetha Ngai mathiaga mũtu ũcio Ngai nĩ ekũũrenga nĩgetha kĩengei arũgamio ta ndungata ya Ngai andũ moke kũu nĩ ũndũ wa maguta make no ti ũndũ wa mũtu wanyita nĩ matwaragwo nĩ mũtu rĩu rĩ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ wagĩkorwo wĩ on an assignment rĩ assignment yaku yathira rĩ ũngĩgeria gũikara hau umaga hau na gĩconoko nĩ kũringwo ringagwo kana ũkaingatwo kana he force ĩgũgũ push out nĩgetha ũthiĩ to the other assignment nĩwanyita niĩ Ndama onawe mwenyewe ndũngĩerewa ũrĩa gwathi na mbere ũthondekaga nĩ ndĩrekirwo matharaũ nĩ ndĩrarumirwo andũ acio matinandambũra ti gũtambũrwo ũtanatambũrwo mahinda marĩa ũrarĩ wĩra-inĩ wa Ngai kũringana na harĩa agũtũmĩte ũrahetwo gĩtĩo number 1 no rĩrĩa service yaku ĩrathirire tondũ Ngai akũruta you were supposed to go early enough nĩgetha ũthiĩ kũu kũngĩ Ngai aragũtũma tondũ mbeca icio ndahetwo ciake ũngĩmũrora mũno rĩ ti kwenda endete kũheana nĩ gwĩkora ekoraga akĩheana ũngĩmũrora mũno rĩ nĩ kingdom financier na kingdom financier rĩ matihotaga matikindĩragia handũ hamwe tondũ erĩtwo maybe etĩtwo gũthiĩ gwaka kanitha period kũrũgamia kanitha period Musa arĩ aribarĩti andũ akĩmaribarĩti akĩmakinyia harĩa makinyirie no gũtwara andũ Kanani it was not his role no akĩambĩrĩria thabarĩ atwaraga andũ Kanani no harĩa akinyire thabarĩ yake ĩgĩkinya mũico Joshua no kwarahũrwo arahũrirwo nĩgetha nake atwarane Kanani so wĩra wa Ngai ũkoragwo wĩ marũngo nĩ kũnekanĩrĩrio nenganagĩrĩrio number 2 ndungata ya Ngai mũndũ gwĩtwo kĩengei aerewe ya kwamba mbembe ĩgĩkũra ĩkoragwo na maita matatũ kwĩ ĩrĩa ĩ mũcacana ĩrĩa iria nĩ ĩrĩagwo wanyita ĩkomĩrĩria hanini ĩno nĩ gũcamũkio ĩcamũkagio mbembe ya mũtungo ĩkomĩrĩria hanini ĩgacamũkio ĩkaruga gĩtheri ĩkomĩrĩria hanini ĩkoma ĩgatuĩka mũtu
wanyita no ĩrĩo gĩtheri na no ĩrĩo mũtu. Stage ĩno rĩ nĩ ya kana karĩa harĩa arĩ rĩu nĩ ya kana karĩa kameraga magego ma mbere, wanyita marĩa ma iria metagwo milk teeth. Magego macio nĩ macokaga makamunyũka mothe, na mwana ũcio akĩmunyũka magego macio nĩ aharagwo, wanyita nĩ anyitagwo nĩ kĩbimba, nĩ anyitagwo nĩ rũharo, nĩ atahĩkaga, wanyita nĩ agĩaga na situation gĩtwaraga mwana thibitarĩ, nĩwanyita rĩu rĩ erore arore kana rĩrĩ nĩ magego maramunywo nĩgetha mere magego ma kũhota kũrĩa irio. Nĩwanyita akue maũndũ mothe in a very positive way, nĩwanyita Bibilia, thome Bibilia handũ yandĩkĩtwo atĩrĩ all things work together for good for all those that love the Lord. Maũndũ mothe amarore, nake Ndama nake arore ta gũteithia Ndama atige bitterness, mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei ndakagĩe na bitterness, mambe merore kana nĩ magego maramunyũka, nĩkĩo maraharwo, nĩkĩo maratahĩka, nĩkĩo marethũa mwĩrĩ, nĩkĩo mena fever. Nĩwanyita that is my prayer to them. That's my prayer to them. Nĩ njũĩ Ngai nĩ amoĩ, gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ ngoma, ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai. Na rĩu apostle gũcokia harĩ ũguo tũkugaga ũhoro wa gayism, lesbianism kanitha-inĩ, harĩ njuge ibuku-inĩ rĩa Ngai he handũ haugaga one kingdom, kingdom ĩmwe ndĩngĩrũa against one kingdom, kĩũria against itself. Ngarigwo atĩrĩrĩ, haha gũgũtuĩka atĩ nĩ ũkũhoya na andũ na presence ya Ngai yũke na you are casting demons na we ũrĩ o wa demons. Demons rĩ ikastagwo nĩ andũ othe. Ciana cia Skefa rĩ nĩ ciakastaga demons, na mũndũ agĩteng'era kĩra Jesũ harĩa rĩ harĩ andũ mararuta wĩra harĩa. Ciana rĩrĩa mathire gũcast demons icio rĩ, ciana icio cia Skefa rĩ nĩ cioririo nĩ demons. Paulo nĩ tũĩ, Jesũ nĩ tũĩ, inyuĩ mũrĩ a. So no ũkorwo wĩ gay na bado nĩ ũrokĩrĩra gayism kanitha-inĩ waku? Ndũngĩhota gũkorwo ũgĩũkĩrĩra gayism, ĩkoragwo public ĩtagwo atĩa ya gũkenia andũ. PR, public publication, but inside you nĩ mũtego tũrĩa tũheaga ng'ombe thara, tũmĩheaga thara nĩgetha ũhote kũmĩkama, ũkamĩheneria kĩrĩa harĩa rĩ nawe nĩ ũrakama haha. Trick ĩrĩa ĩrĩ kuo ũmũthĩ nĩ ũkuona ta rĩu he ma DJ waiguire manyitirwo meragwo anga kĩna meragwo ũũ, harĩ aini, harĩ kĩ, merĩtwo maũndũ maingĩ mũno. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, na rwĩmbo rũu ũthiĩ ũrũthikĩrĩrie wega mũno. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko, no matikarekererio merire. Andũ nĩ mabatithio, nĩ marekererio mahonoke, marekererio maingĩre kanitha-inĩ, mabatithio na maigĩrĩrwo moko, no matikarekererio merire. Gwĩ kũhonoka na gwĩ kwĩrira, gwĩ kũhonoka na he gũkũũrwo. No ũkorwo tũthiaga kanitha-inĩ no ndũrĩ mũhonoku, ũthiaga kanitha-inĩ tondũ mami wanyu amũkorire agĩthiĩ kanitha, wakorire baba wanyu agĩthiĩ kanitha. No ũkorwo ũthiaga kanitha-inĩ tondũ area ya hanyu rĩ othe nĩ mathiaga kanitha, no nĩ kũrĩ gũkũũrwo. Deep right in self ukamenya you have a good relationship with God, you have a proper relationship working with God, yani traits ciaku nĩ ironekana nĩ cia Ngai. Na gũkorwo traits ciaku nĩ cironekana nĩ cia Ngai rĩ, nĩkĩo Jesũ augire reke ngano na thawanu ciĩke atĩa, cikũranĩre nĩ igacoka gũthathaũrwo. Ciakũra tondũ thawanu nĩ ĩkaruta thawanu na ngano nĩ ĩkaruta atĩa, nĩ ĩkaruta ngano. Na kanitha thaa ici rĩ ĩ under attack from inside and from outside. Ĩ under attack nĩkĩ? Tondũ kanitha nĩ ĩrenda gũcambicũrwo, hinya wa kanitha ũcambicũrwo nĩgetha kanitha ĩhote kũhũrĩka. Nĩkĩo rĩu mahete mapasta mbeca. Pasta egũkwĩra nĩ matu-inĩ mũrathiĩ, no ndarakwĩra ti Jesũ ũcio mahoyaga. Tondũ Jesũ marĩ aingĩ, nĩ kwarĩ Jesũ Kristo, nĩ kwarĩ Jesũ Justo, nĩ kwarĩ Jesũ Jaram, nĩ kwarĩ Jesũ Curious, nĩ kwarĩ majesũ maingĩ. Na Jesũ icio ciothe nĩ ciahoyagwo. Nĩ kũrĩ Ngai nyingĩ. Wanyita? Nĩ kũrĩ Ngai wa Bali, nĩ kũrĩ Ngai wa Faruku, nĩ
nĩ kũrĩ ngai wa Jezebel, maũndũ macio, ngai ciothe nĩ nyingĩ. We depend which God are you worshiping. Tondũ nĩguo ndĩroragia mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ matwĩraga ũhoro wa Jesũ rĩ, Jesũ, rĩtwa Jesũ rĩaumire kũ? Tondũ Isaia yarĩtie ũhoro wa Emmanuel. Warora kũu gũkũ guothe rĩ, gũtirĩ handũ yaragia Jesũ rĩ, kũrĩa raumire njei rĩ, thĩinĩ wa Ayahudi rĩ, gũtirĩ njei. Thĩinĩ wa Roman Empire rĩ, gũtirĩ njei. Njei yaumire kũ? Jesũ etagwo atĩa? His real name etagwo Yehusha Hamashia. Hiyo ndio the real name ya Yehusha Hamashia. No rĩu woka kũrĩ rĩtwa rĩrĩ Jesũ rĩ, nĩ ũkuona nĩ doctrine yathondekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nimrod na mũndũ ũgwĩtwo Constantina. Nĩo mathondekire ka doctrine nĩgetha magĩthondeka nginya mĩthenya ya Sunday, mĩthenya ya Monday. Tondũ mũthenya wa Sunday nĩ ngai ya riũa, mũthenya wa Monday nĩ ngai ya mweri, mũthenya wa Saturday nĩ ngai yetagwo Satan. Nĩwanyita? Nĩguo mũthenya wa Saturday. Rĩu o mũthenya it is a God. God ici ciarehirwo kĩ? Ciarehirwo nĩ andũ metagwo Roman Empire. Nĩo matũcenjirie nginya calendar. Tondũ ta rĩu ira nĩguo Ethiopia maraingĩrire mwaka mwerũ. Nĩwanyita? Kũringana na calendar ĩrĩa genuine. Nĩ hingo tũraingĩ calendar ĩrĩa genuine. Tiga ĩno tũkoragwo nayo. Ĩno nĩyo ũkora. Ĩno nĩ ya bangi theri. Nĩwanyita? Ĩno nĩ calendar ya ngoma. Ĩno tũrũmagĩrĩra. Calendar ya Ngai rĩ, nĩ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo Ethiopia. Nĩ hingo marakĩire, nĩ hingo me January. Wanyita? Na Biblia ya Ethiopia rĩ, nĩyo yarĩ Biblia ya ma. Rĩu rĩ, Biblia ĩtwĩraga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkaongerera kana arute ũhoro ũyũ, wanyita, nĩ akaingĩrwo nĩ matũhũhũ. Ũrĩa ũkaruta kana ongerere thĩinĩ wa Biblia ĩno, nĩ akaingĩrwo nĩ matũhũhũ. Rĩu rĩ, my question is, wakwa obici ndĩna ibuku rĩna mabuku extra 17. Ndĩna ibuku rĩa Catholic rĩna mabuku extra 7 na ndĩna Biblia ya kawaida ĩna mabuku 66. Rĩu ngũkĩũria atĩrĩrĩ, ĩno ĩna mabuku 83, ĩno ĩna mabuku 73, ĩno ĩna mabuku 66. Rĩu rĩ, nĩ Biblia ĩrĩkũ ya ma? Na tondũ nĩ ĩrutarutĩtwo na ĩrĩa ĩngĩkongererwo rĩ, ũguo ithuothe twĩ gatagatĩ-inĩ ka matũhũhũ. Tũngĩrora concept from that. Tondũ area original ĩna mabuku 83 na original Bible ĩna mabuku 100. Ũyũ warutarutire rĩ, kana ũyũ wongereire rĩ, it means nĩagĩgĩire matũhũhũ. Rĩu ithuothe twĩ rũciaro rwa Biblia rĩ, twĩ matũhũhũ-inĩ kana tũtirĩ matũhũhũ-inĩ? Rĩu haha nĩho tũrabatara Ngai. Na tũrabatara Ngai mũnene nĩgetha tũgĩe na ũguũrĩrio, tũhote ku understand. Na twĩrwo atĩrĩrĩ, mabuku maya manyihire nĩkĩ? Mongererekire nĩkĩ? Ũcoke ũthiĩ Biblia-inĩ vaci rĩ, kwĩ vaci nyingĩ cieheretio thĩinĩ wa Biblia. Rĩu ndĩrenda gũkũrĩha kĩrĩa ũnjũririe atĩ kĩa andũ kana nĩ marahunjia. From the Bible itself, it has been mutilated. Bible yenyewe. Kwĩ vaci, ũngĩthiĩ new version rĩ, na ũthiĩ ĩno ĩtagwo tiga King James, ici ingĩ ciothe rĩ, cina vaci nyingĩ. Nĩ ũrĩũka mũthenya ũngĩ nĩngakuonia vaci ĩno, vaci ĩno, vaci ĩno. Huge topic. No tukorwo na discussion, tukorwo tukĩarĩrĩria about. Rĩu ngwendaga gũkũrariba gũkuonia atĩrĩrĩ, there is a bigger agenda gũkĩra hau ũrona. Gũkĩra ĩno ya kwĩra atĩ makanitha nĩ maganĩte, mabishopu nĩ maganĩte, mapasta nĩ maganĩte, mareverend nĩ maragana, nĩ maranyua njohi. No tũkaga kwĩrwo atĩrĩrĩ, ũũ ũrauga nĩ twaganĩte rĩ, na tũthiaga kanitha rĩ, nĩkĩ wĩkũ? What is your position? Tondũ nĩ ũranyonire ngĩnyua njohi kana nĩ ũrauga ndĩ pastor nĩ aranyua njohi rĩ, ũranyoneire kũ? Tondũ njohi ĩkoragwo baa rĩ, ũranyoneire kũ? Ũrarĩ kũ ũkĩnyona? Nĩwanyita? Ũrarĩ kũ ũkĩnyona? Nĩ kana nĩ microphone nĩkĩ ũrahũthĩra ĩtagwo microscope? Ũranyona wĩ gwaku toro? Ũranyona ngĩnyua njohi? Nĩwanyita? Gũtangĩgĩta ũira ta ũguo tũraigua mũndũ ũgwĩtwo etwo atĩa? Kũrũria rĩ, na aya makiuga atĩ tũranyuaga njohi rĩ, ithuĩ aingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaria. Nĩwanyita? Tũrathikĩrĩria mũcene wa andũ erĩ maratũrĩte mehithĩte, andũ mareĩtaga nyamũ ĩtagwo brotherhood. Na brotherhood ĩno ũngĩmĩtuĩria rĩ, wamĩkora gwathi gũkũ kũngĩ kwa andũ aya angĩ rĩ, nĩyo yathanaga. So he tũmaũndũ tũingĩ twĩhithanĩtie twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũtarĩ na rũmena, nĩgetha tũhote gũteithania. Tondũ ithuothe rĩ, twĩ ciana cia Ngai, mwega na mũũru twĩ ciana cia Ngai. Na kũrĩa tũrorete rĩ, tũrorete gũkorwo atĩ revival nĩ ĩrambĩrĩria Kenya. Mwende kana mũtiende, mũhũrane kana mũtihũrane, manyue kana matinyue, mahingũre makanitha kana matihingũre makanitha, revival no ĩkũingĩra.
Wanyita yũria kĩũria kĩu kĩngĩ. Okay, tukiherera kanitha apostoli ona politics onacio cihanĩte o kanitha onacio citirĩ atĩ on same level nĩ marainganĩrĩra na tũrona nginya mũndũ gwĩtwo Apostle Ng'ang'a wa kũrĩa kwa Neno nĩ arakorirwo akiuga we ndegwĩtĩkĩra mũndũ wothe ũgũkorwo akĩhũra rigiji umĩte mwena wa kĩrĩma kũingĩra kanitha-inĩ gwake. Koguo nĩ kuonania ona inyuĩ ta atungatĩri nĩ mwanjĩtie kũingĩrĩra politics. We kinyagia hau rĩ ũrona politics cikĩrora mwena niĩ wa mbere ndĩ mũteti namba ĩmwe, ndĩ commander namba ĩmwe, ndĩ mũhunjia namba ĩmwe tondũ nĩ hetwo iheo icio ciothe. Jesu ndambirwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa religion, ambirwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa politics. Nĩkĩo harĩa handĩkĩtwo ini riugĩte ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. So the concept ya kĩhunjio kĩa Jesu rĩ, it was basically a political motivated teaching. Tondũ rĩrĩa ũracenjia andũ livelihood ya andũ rĩ, that is godly. Moses was a politician tondũ okire kũmũmũra mũthamaki, arutire ciana kuma moko-inĩ ma ũthamaki ũyũ akĩmatwara ũthamaki-inĩ. It's politics. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Joshua rĩ, kuma ibuku rĩa Joshua 1 gwambata nginya Joshua 8 rĩ, oragĩte athamaki 5 kings gũthĩnja agĩthecagĩrĩria mĩtwe yao mĩtĩ igũrũ. Mwanyita? He was a politician. Kĩrĩa gĩtũmaga mũithĩramu atũhote na atũcinde, lifestyle yake yothe ĩ Korani-inĩ. Whether in politics, magĩthiĩ politics mathiaga na Korani, magĩthiĩ biacara-inĩ mathiaga na Korani, magĩthiĩ kũhikania atumia mathiaga na Korani, magĩthiĩ kũragana na ĩtagwo atĩa shababu mathiaga na Korani. They are in the Quran. No rĩu we nĩ ũrenda kũhenererio atĩ ũtige politics haha, ũtige atĩ ũconcentrate na Ngai. No akwĩrire politics nĩ cia ngoma? Musa arĩ wa ngoma? Joshua arĩ wa ngoma? Jesu mwenyewe nĩwe the greatest politician. Ũcoke ũthiĩ kwa ukabila. Ndaigua rigiji akĩrwo atĩrĩ aria cia Gĩkũyũ rĩ, arerwo wacha ukabila. Mudavadi athiĩ kwao kũrĩa rĩ, meka mũcemanio makerwo nĩ culture. Maikũrũka haha Maathai-inĩ rĩ, meka mĩcemanio rĩ ya Gĩkabila rĩ, makerwo nĩ culture. Mũgĩkũyũ acokanĩrĩra kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwao rĩ, akerwo we wĩkĩ nĩ ukabila. Mũndũ ũrĩa the greatest tribalist on earth nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩ ukabila ũrĩa mũnene biũ nĩ Ngai. Na angĩkorwo tũrũmagĩrĩra Ngai ũcio rĩ, ona niĩ reke njĩtwo mũkabila. Tondũ Ngai nĩwe waheire rũrĩmĩ rũu ndĩraria. Wanyita? Ngai nĩwe wagũtuire Mũgĩthii, Ngai nĩwe wagũtuire Mũgĩkũyũ, Ngai nĩwe wagũtuire Mũmĩrũ. Ũguo twambe twakorwo nĩ ũrenda twende Ngai na tũrũmĩrĩre Ngai rĩ, twanjanie na Ngai na kĩrĩa akũheire first. Before nduĩkĩte Mũkristiano, njugaga niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, Mũkristiano. First of all, Ũgĩkũyũ wakwa nĩguo ũrĩ igũrũ, Ũkristiano ũgoka number 2. Ndĩ Mũgĩkũyũ, Mũkenya. Before I become a Kenyan, ndĩ Mũgĩkũyũ. So Ũgĩkũyũ wakwa nĩguo wambagĩrĩria, ngacoka gũtuĩka kĩ? Mũkenya. Wanyita? Kenyan is a composition of tribes. Na nĩcio ciũkĩte hamwe. Ũguo kĩndũ kĩa mbere tũkĩ-address issue rĩ, ndĩra-address from my locality, where I'm coming from. Ũguo niĩ kĩrĩa ngĩenda kũ-advise mũndũ ũgwĩtwo Rigiji na andũ nĩ maramũ-underestimate no nĩ makamaka. Rigiji ti mũteti. Rigiji nĩ administrator. Rigiji nĩ mũthirikari na nĩ oĩ ngoro ya thirikari na nĩ oĩ thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra na nĩ oĩ thirikari ndĩhotagwo. Na Ruto nĩ mũteti ti mũthirikari. Ruto nĩ politician. Politician ndarĩ ahota. Wanyita? Mũthirikari. Thirikari remains. Rĩrĩa Moi aumire power-inĩ rĩ, thirikari yatigirwo intact. Wanyita? Rĩrĩa Uhuru araumire thirikari-inĩ rĩ, thirikari yamĩtigire intact. Nĩ kĩama kĩeheraga. Wanyita? Nĩ mũndũ weheraga no thirikari ĩtigagwo ĩrĩ hau. Reke ngwĩre, wagĩkorwo kwĩ mũndũ ũgatuĩka surprised at the end of the day, nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto. Tondũ areciria Rigiji nĩ mũthirikari, nĩ mũteti. Rigiji ti mũteti. Rigiji nĩ mũthirikari. Nĩ ũiguaga andũ arĩa makoragwo special branch, arĩa mahihinyaga handũ haha, kahinda kau nĩko Rigiji arĩ thirikari-inĩ. Nĩguo arĩ DO,
nĩguo arenga kĩ mũndũ ũcio akũrĩire thirikari nĩoĩ kabatoni karĩa kahihinyagwo mũndũ agakaya. Wanyita nĩoĩ kahihinyagwo gaka gakahihinywo gaka mũndũ agakaya. Mũndũ ũcio nĩwe thirikari ĩno yeho madio marĩa mekuo macibu marĩa mekuo administrators mekuo andũ arĩa othe me thirikari-inĩ thaa ici makũrĩte na Rigiji, nĩ arata a Rigiji na nĩo moĩ nĩo matigagwo thirikari-inĩ. Moi ehera, Kibaki ehera, acio matigagwo thirikari-inĩ, nĩo mathaga na nĩo mathondekaga policies, nĩo mathondekaga structures. Andũ arĩa me NSIS arĩa me borithi othe makũranĩire na Rigiji na mũndũ ũgwĩtwo Kimemia, mũndũ ũgwĩtwo Natembeya. Andũ acio marĩ thirikari-inĩ ti andũ mathakagĩrwo, mathiagwo kahora. Number 2, mũndũ ũgwĩtwo Ruto arageria gũthaka kandi ĩngĩ yathakirwo nĩ Moi ya kũhũrithania Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ, Mũgĩkũyũ wa Kiambu, Mũgĩkũyũ wa Murang'a na Mũmĩrũ. Nĩkĩo rĩu arenda kũrehe Kindiki nĩgetha Kindiki marũe na mũndũ ũgwĩtwo Rigiji nĩgetha Mĩrũ mone atĩrĩrĩ mwana witũ nĩ arahũrwo nĩgetha atũranie. Agenda yothe ĩrĩ haha rĩ nĩ gwatũrania kura cia Mũgĩkũyũ. But one thing I want to tell you, wagĩrĩirwo kwĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ ekũvoti nginya ũrĩa wĩ mocarĩ akavoti nĩ raundi ĩno na andũ othe kana nĩ tũgakorwo na kĩama kana tũtigakorwo na kĩama, gũgathiĩ uniform na decision ĩkamekwo 3 weeks prior to the election. Na Ruto nĩ akamaka tondũ ndakahona gĩtĩ gĩkĩ rĩngĩ, ndakona. Na mũndũ wothe ũrahũrana na unity ya Mũgĩkũyũ kĩangwĩre is in for a rude shock na nĩ mekuona thĩna mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Rigiji etĩkĩre atige Rigiji, athuri othe a Gĩkũyũ metagwo kĩama, athuri a kanitha marĩ Gĩkũyũ-inĩ, athuri a Ithĩramu, athuri a gũkũ society-inĩ na andũ othe nĩ mekũnyitana, nĩ megwĩka mũcemanio na very near, ndiũĩ nĩ rĩ no nĩ mageka mũcemanio. Na mũcemanio ũcio nĩ ũkarehe formulation ya Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ egũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kingly structure. Kingly structure atĩ nĩ gũkũgĩa na ũthamaki wa Mũgĩkũyũ na through that ũthamaki wa Mũgĩkũyũ rĩ andũ othe megũtuĩka under the umbrella ya Mũgĩkũyũ. Decision ĩkamekwo gũ surprise kĩndũ kĩmwe no thiĩ wandĩke handũ next governor agakorwo Nairobi agakorwo e Mũgĩkũyũ. Nairobi next governor agakorwo arĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ decision ĩrĩa ĩkũmekwo tondũ makavoti na marakara, makavoti na my emotions tondũ nĩ tũgathiĩ nginya mocarĩ kũria we nĩ ũkuĩte nĩ wanyita. That is the bad thing ĩgũkorwo ĩkũface Ruto tondũ Ruto nĩ arahenirio arerwo ahũre Mũgĩkũyũ nĩgetha atĩ akahota gũcinda. Ndũngĩhota gũikara gũkũ bũrũri ũyũ ũtarĩ na Mũgĩkũyũ, ndũngĩhota. Anyway, is it the reason why the more Rigiji arahũrwo noguo arathiĩ na mbere kũgĩa kĩrĩa? Nĩkĩ kĩngĩ gĩtũma mũteti harĩ mũteti ahoyaga ahũrwo nĩgetha profile yake ĩkambatĩra. The more arahũrwo the more profile ĩrathiĩ. Ruto kagĩire popular nĩkĩ? Ruto atuĩkire popular nĩ kũhũrwo. Rĩrĩa Uhuru athiĩrĩirie gũthiũrũrũka akĩhũraga Ruto rĩ, that is how he became so strong. So Rigiji ndegũtorio, mũtikagĩe na wasiwasi. Aca Rigiji ndegũtorio. Mũndũ ũgũthira na thire piũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa, nĩ egũthira piũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ndigwĩciria nĩ akona gĩtĩ ona kĩa mũnanda. Na tũngĩthiĩ by gĩtĩ kĩu ũrĩa akoretwo arĩ, arĩa othe manakorwo gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ mathiaga in a very miserable way. Gĩtĩ kĩa internal security yothe ona rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa etagwo atĩa Matiang'i hingo arageria kwĩ-revive, where is he now? Mũndũ ũgwĩtwo Saitoti eko, mũndũ ũgwĩtwo Sunguri eko, ũru wa Ojonde eko, ta thiĩ ũcokere ka history kau. Okay, na harĩ na ũrĩa twanaigua mũndũ ũgwĩtwo Sabina ũrĩa warĩ MP akiuga mangĩthiĩ mbunge makoraga Gĩkũyũ nĩkĩo mararũa
no ũgakora ona kabira ici ingĩ ona marĩ mbunge mekũcinũra na macoke mathiĩ marĩ hamwe. Hihi nĩkĩ kĩgiaga andũ a Mount Kenya kana ateti a Mount Kenya ũgakora nĩo marenda kũhũrana mũno? Ateti a Mount Kenya ti kũrũa marũaga mũno, nĩ gũkorwo tũtirĩ twathura mũteti, tũthuraga emotions. Kuma hingo ya Matiba, kuma hingo ya Moi must go, hingo ya Ford Asili ndiũĩ kana warĩ mũciare, hingo ya Ford Asili twathurirwo na ngui nĩ ĩngĩathurirwo, as long as nĩ ya Ford Asili, wanyita. Reke ngũhe example ya mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno wĩtagwo Stephen Idisho. Stephen Idisho rĩ nĩ athurirwo Juja, na gũthurwo gwake Juja rĩ mathiĩte arĩ anake arĩa mathiaga gũtũmwo magaikia mahiga kana magaikia andũ. Matiba akiuria atĩrĩrĩ, Juja hatujaweka mtu, akiuria hapa kuna kijana moja ya Juja. Stephen Idisho akiuria na arĩ Natali, akĩrwo ndio huyu hapa, akĩrwo simama hapa, jina yako ni gani? Stephen Idisho, akiandĩkwo, na from there agĩtuĩka member of parliament. Wanyita emotions, tũtirĩ twahota gũcagũrana na emotions. This time round tũtigũcagũrana na emotions, tũgũcagũrana na character. Na kuma rĩu nĩho tũkwanjia kũgĩa na athamaki. Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩagĩa na athamaki. Mbunge ya monaga ta rĩu mũndũ gwĩtwo ta Icũng'wa rĩ, Icũng'wa nĩ kanda ya kuda ngũtũme ya Ruto, no nĩ kagui karĩa gakũgaga mwene hithĩte na hau thutha, ũngĩuga kagui gagĩkũga hena kagui na mwene na hau thutha. Number 2 nĩo mahũthagĩrwo nĩ Ruto kũhitha kĩrĩa kĩaiywo rĩ kĩgeraga kũrĩa Icũng'wa mena Ndindi Nyoro na Kimani wa Moro, cithiaga cihithĩtwo na kũu ũguo, tondũ mũndũ ũyũ nĩ smart, gũtirĩ handũ mũkamũnyita. No nĩo ta rĩu ũngĩra Murkomen rĩrĩa arĩ na gũkũ rĩrĩa anyitagĩrwo Dubai rĩ, arĩ kwa Adani, arĩ kũgĩra mbeca mahaki marĩa mahakagwo mirioni 200, no aigua nĩ ahotire gũthiĩ kũgĩra kamũhaki agĩũka na gũkũ, tondũ mendaga kũmũbora, mamũbore, marĩkia kũmũbora macoke marehe kĩũndũ gĩkũrehithia gĩthĩna, gũtuĩke Yanga King, kwĩrĩra andũ nĩ Kenya nĩ marehe thĩna twambe tũtige, nĩ gũtunya tunyagwo mbeca, na nĩ mũtunye already, gũtirĩ handũ egũthiĩ. Ruto nĩ amwehereire. Ruto nĩ mũndũ schema, nĩ kamũkora keho kega mũno. Na rĩu nĩ wagweta rĩtwa rĩgwĩtwo Adani, he kĩndũ kĩrathiĩ na mbere kũrĩ ũguo JKIA, mĩrũrũngano ĩtarathira, hihi no ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra tondũ he andũ aingĩ matoĩ what is happening. Hihi kambuni itũ ya JKIA nĩ kwendia yendetio nĩ atĩa? Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũkora ũrĩa ũrarĩhwo nĩ atĩrĩrĩ, aya maga mbeca rĩ, nĩ kũririkana hingo ya Moi, Kenya imwo mbeca piũ rĩ, nĩ World Bank na IMF rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kanyotu rĩ, athondekire kambuni ĩtagwo Goldenberg. Goldenberg nĩ njũĩ mũtiarĩ aciare. Goldenberg rĩ, yathondekirwo nĩ Kanyotu, ndiathondekirwo nĩ Patini. Magĩcoka magĩcaria kamũhĩndĩ gegwĩtwo Patini. Patini nĩ marĩ history ya kwendia mahiga na gold, metagwo Nagin Patini. Makĩthondeka kambuni ĩyo magĩcoka makĩoya Patini makĩmũtua nĩwe mwene kambuni, na ĩkorwo nĩ Goldenberg ya kwendia gold. But Kenya nĩ kũrĩ gold? Gũtirĩ. Kenya nĩyo yatuĩkire main source, main distributor, main contributor of the gold worldwide. Through who? Patini. No wacoka na rungu rĩ, it was a government project. Tondũ IMF nĩ ĩmanire mbeca, World Bank nĩ maimire Kenya mbeca, magĩcraft through NIS, ĩtagwo special branch, magĩcraft kaũndũ gĩa gũtũma Kenya ĩthondeke mbeca nĩgetha bũrũri ũrani. So ĩno Adani rĩ, it is the same move ya gũcraft ka story ga gũtũma andũ, tondũ thirikari ya Kenya ndĩrĩ na mbeca thaa ici, no nĩ marendaga mbeca cingĩre. Rĩu Adani tũbeca tũnini tũrĩa tũingĩrĩte rĩ, rĩrĩa tũraingĩrire rĩ, nĩho wagire kũragĩa na issue, hatirĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na mbere. No korwo nĩ kũrakirirwo rĩ, Ruto nĩ angĩrendirie, no rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩra na gũtirĩ biacara ĩngĩkĩka, tondũ nginya World Bank nĩ ĩkũingĩrĩra, maũndũ maingĩ nĩ mekũgĩa, tondũ stakeholders nĩ aingĩ mũno, na kumania na hau rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrakuire. Number 2, nĩ gũkoragwo kwĩna mbara gatagatĩ-inĩ ka Jimmy Wanjigi na Ruto na Uhuru. Jimmy Wanjigi rĩ, nĩo marehire the first Chinese people. Bengi ĩno ĩtagwo Exim Bank na China People's Bank, nĩ bengi igĩrĩ iria ciheanaga mbeca na njĩra nene mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi rĩ, nĩwe warehire andũ acio. Amarehe gũkũ rĩ, nĩ magĩire na ngirimiti, makĩrĩkanĩra every project marĩkaga gũkũ Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Malawi,
Zambia, Malawi na kũkũngĩ na kũndũ gũgwĩtwo Zimbabwe, DRC Congo, Ethiopia, Sub-Saharan countries. Icio ciranagwo nĩ Jimmy Wanjigi. Kĩu hau nĩho athondekaga mbeca ciake. Ene mbeca yumaga Exim Bank ĩgoka mabũrũri macio. Onakorwo nĩ ya gwaka kĩoro, Jimmy nĩaheagwo 10% ngirimiti-inĩ ĩrĩa mandĩkanĩire. Kana nĩauma ho, kana ndanathiĩ kũ negotiate mbeca icio, niwe warehire andũ acio. For over 40 years, nĩaheagwo 10%. Kĩwanja kĩrĩa kĩa Jomo Kenyatta rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa gwĩtagwo Greenfield rĩ, nĩkĩarutĩrwo mbeca. Nĩwanyita? Mbeca icio rĩ, ciakĩte kĩndũ anga 300 billion. Rĩu 10% ya 300 billion nĩ cigana? 340 billion kana 34 billion, whatever it is, dollars. 10% okorwo nĩ 300, tuge nĩ 30, for example, nĩ 30 billion dollars. 10% ya 30 billion dollars nĩ kĩ? Nĩ 3 billion dollars. Icio cithiaga kwĩ Jimmy. Wĩra kana arĩ toro kana kĩnyua kĩrĩa, mbeca icio nĩ ciake. Nĩkĩo Uhuru arũgamirie China ndũgake kĩwanja kĩrĩkũ. Rĩrĩa mathiĩte gwake kũmũrĩithi, tondũ mendaga atinio 10%, Uhuru na Ruto moe 5% na yake atigĩrwo 5%. Nake tondũ nĩwe ũpuraga strings kũrĩa rĩ, akĩrenga mũberethi ũcio. Rĩu rĩ, nĩgetha Adani Okeri ararehagwo for the same story ya kweheria Mũchina. Mũchina nake through Jimmy to nake nĩapuraga strings kũrĩa China rĩ, nĩkĩo ũronire nake Ruto etwo kũrĩa. Arakĩrwo rĩu ũhoro ũcio tũraigua tũtikaũigua kũu, nĩtũkuoya mbeca citũ tũcoke tũrĩhe mbeca citũ cia reri, tũrĩhe mbeca citũ cia kĩna. Rĩu ũkaigua Ruto acoka toni nĩyacokire thĩ ya Adani, ndarenda Adani. Ũkaigua China nĩo mekũneo kũndũ kũrĩkũ. Nĩ game ciĩtagwo international games. Nĩũkora ĩno yothe nĩ mĩkora mĩtheri. Wanyita, nĩ mĩkora mĩtheri ĩcaragia gĩa kũrĩa na ĩcaragia gĩa kũrĩa na ithuĩ. Rĩu nĩtũkwĩrwo kũrĩa nĩ kũiywo tũkamobilize tũthiĩ tũgeke maandamano, tondũ nĩ kũ hype nginya nĩgetha agenda ciao ikinyanĩre. No ũndũ ũmwe tu na ũrĩa gũthiaga. Ndona nĩtũgwetha mũthenya twarĩrĩrie tũgĩkoragwo na rĩrĩ topic tukaga ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ fulani. Tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ona eroreri aitũ no mũkorwo mũgĩtwĩra hau ũguo kĩndũ mũngĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria, tũkorwo na sit down ya topic ĩmwe tũthathaũre, tondũ ona kanitha-inĩ tũtinarĩkia, we have a lot to say, nĩgetha twĩke ũrĩa. Hakinya politics tukauga tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ macio mothe. Twarĩrĩrie rĩrĩ, tũkorwo the next meeting tũgakorwo rĩ, twarĩrĩrie politics ya Mount Kenya. Nĩgetha ndĩmũthathaũrĩre, ndĩmuonie politics ya Mount Kenya ũrĩa cigũkorwo, harĩa irĩ na harĩa cirorete. Na nĩngamwĩra nũũ ũgakorwo president wa Kenya. Tondũ ona nĩ time hatarĩ mwĩroreri witũ, ngwĩciria ona nĩtũrakũrenga. You have a lot of wisdom. Okay, tũkĩeherera macio mothe rĩ, harĩ na kaũndũ gaka karagia Akenya aingĩ mũno, ga ciana ici ciendaga kũhĩra kũrĩa mwena wa Hillside, Endarasha. Thutha ũcio nĩgũkoretwo na mĩaki mĩingĩ, na ithuĩ nĩgũkorwo gĩkĩarĩrĩria kaũndũ kau. No harĩ na ciana ciretũĩkire atĩ cioneka Uganda. Rĩu andũ maroria ciana gũkorwo ciumĩte Nyĩrĩ, Endarasha cigakinya mũhaka-inĩ wa Uganda. What is happening? Na nginya ingĩ citirĩ cironekana. Wa mbere niĩ ndirĩ na ũira wa ũhoro ciana gũkorwo mathiĩte Uganda kana matarĩ Uganda. Kĩũria niĩ kĩmwe ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ciana ici ihĩe rĩ, na Dom tondũ ndĩkĩrĩ ciana ciĩ thukuru nawe nĩwagĩthire thukuru nĩwathomire rĩ, Dom wathomire day kana boarding? Ndathomire day na boarding. Boarding rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo matron, akomaga thĩinĩ wa Dom ĩyo, tondũ nĩwe ũroraga ciana ũtukũ, nĩwe ũroraga kwanja twana tũtũ tũnini rĩ, there is a matron. Matron ũcio arĩ kũ? That's a great question. Tondũ harĩ maũndũ mothe matiganai na mwene thukuru kana andũ aya angĩ, matron rĩ arĩ kũ? Aremirwo nĩ kũhingũrĩra ciana nĩkĩ? Nĩwanyita? Number 2, wagĩkorwo ũguo kũrerwo nĩ ma atĩ mũrango warĩ mũhinge na nja rĩ, ma watchman marĩ kũ? Nĩwanyita? Tondũ nĩ kũrĩ thitima thukuru nĩ na thitima rĩ, nĩ kũrĩ ma watchman ma move around. Hingo ciothe thukuru yothe ĩna boarders nĩ ĩrĩ teachers on duty both night and day.
marĩkũ. Rĩu tũngĩcokia ciũria icio ithatũ rĩ, nĩ tũkũgĩa na anja. Reke tũtigĩre ũhoro ũcio hau. Na rĩu ĩ, ĩraumana nakũ? Mĩaki ndĩyakagia, gũtirĩ mwaki wĩyakagia. Ũngĩririkana rĩrĩ, hingo ya Kibaki rĩ, Raila nĩ athire Kĩbĩra mena Martha Karua magĩkĩrio mahiga nĩ Njaruo. Andũ makiuga unga unga unga, metagia unga ũikũrũke thĩ. Na ndirikana kana nĩ wonire we warĩ mwana, ikũngũ cia no kuonga wongaga. Rĩu rĩ, nga nĩ ngũhũthirie mũno. Nĩmathire Raila himself akĩhũrwo nĩ Njaruo. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie Kibaki. Wanyita? Na harĩ andũ metagwo intelligence, NSIS. Intelligence rĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo nĩ maroraga makamenya kwĩ ũgwati, gũtirĩ ũgwati. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma kũgĩe na ũgwati mũnene biũ thĩinĩ wa thĩ? Nĩ ng'aragu. Ng'aragu andũ mangĩhũta bũrũri-inĩ, bũrũri ũcio nĩ ũgarũragwo raithi mũno. Rĩrĩa mathire makiugĩrĩrio harĩa rĩ, thirikari nĩ yamakire. Do you know what happened? That Monday kana Tuesday somewhere there. Nĩ kwarĩ harĩa Houston rĩ, nĩ harĩ na Nakumatt yarĩ hau yetagwo Nakumatt downtown. No kũhĩa yahĩire. Wanyita? No kũhĩa yahĩire na gũkĩcia andũ na Heko Chioma ũyũ warĩ wa Harambee Stars yahĩrĩire kũu thĩiniĩ na Kibaki nĩ athire nginya hau. Na Saitoti nĩ athire na hau. Na gũgĩtuĩka nĩ gũgwĩkwo DNA, the only ever fastest DNA to have been done in Kenya. Yaumire na wiki ĩmwe. Wanyita? Thirikari ĩkĩra guoko gwake hau na hinya mũno. Andũ makĩanjia kwaria, media mothe makĩarĩria ũhoro wa mwaki, tũkĩamba tũkĩriganĩrwo nĩ ng'aragu. Tũgĩthiĩ ningĩ kũrurumuka ng'aragu ĩyo gũthiĩ gũthira, andũ magĩcokera kwĩ ng'aragu rĩ, Moro harĩa Chariga, kĩrori gĩgĩcina andũ maguta, kĩa maguta gĩgĩcina andũ, hakuhĩ andũ 200. Nĩwanyita? Gũgĩakana mwaki na andũ makĩhĩa Chariga. Andũ ningĩ magĩcoka hau nginya gũgĩthondekwo kaburi, Kibaki agĩthiĩ cause the whole system ĩgĩkorwo andũ othe a Kenya makĩrorio hau. Nĩguo gwakorirwo kwaura terere ũkĩmera, ng'aragu ĩgĩthira, mĩaki ĩgĩthira. Kĩmenyi amenyaga ikĩheanwo na Wakũrigwo arigagwo. Solution ya mĩaki rĩ, no thirikari ĩngĩtũhe. no thirikari, exactly. Mũndũ mũgĩ nĩ anyita ũhoro, ndarĩ mũhere wa ndeto. Ndarĩ mũhere wa ndeto, koguo icio tũtikarimu. Tũtigĩre hau rĩu, interview nĩ ĩthirire hau rĩu, nĩgetha tũthondeke interview ĩngĩ. Exactly. Wow. Wakue Apostle na tuge gĩthima kĩu gĩtikananiare, nĩgetha ithuĩ turanyua maĩ hau ũguo tugakoragwo tũkĩũhĩgania na 1 2 3. Onawe mwĩroreri nĩtwamenya nĩ wathoma kaũndũ, tutigire comment hau ũguo ha comment section, and tukorwo tukiaranĩria. Twĩrirwo twĩ haha ũguo Besma Sacco. Besma Sacco nĩ bengi ya, tutioyaga marogbook, tutioyaga mataito, tuoyaga business idea, tugakũnengera mbeca. Business idea. Wĩyandĩkithie tu na 2,000. Na by the way, mũndũ atuĩka member wĩyandĩkithia rĩ, hena chances nĩ ũkũheo mũgũnda. For free na 2,000 ciaku. Mũndũ andĩkithia akagĩa 2,000 tu, wandĩkithia na 2,000. Hena chance ũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa rabu. 2,000 broti. Wow, that's amazing guys. Na the reason ya kuheana broti nĩ andũ meyandĩkithie. Kwĩyandĩkithia tu. Kwĩyandĩkithia rĩ. Na ina title. Ciĩho. Na nĩ tũkaheana. Na nĩ tũgathiĩ nawe. Tũkĩnengera mũndũ ũcio tũgathiĩ kũmũnengera rĩ, nĩ tũgathiĩ nawe. Lazima guys. Nĩguo. Tũkinya tũkinya hau nĩgetha weyandĩkithia, rĩu mareyandĩkithia atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Kwĩyandĩkithia rĩ, nĩ kũhũra thimũ. Nĩ gũkũhe he namba ngũkũnengera. Mwĩkĩre nyamũ-inĩ ici cianyu. Namba ya thimũ. Namba ĩyo ya thimũ rĩ, no yo egwĩkĩra mbeca, nĩ cikũ-reflect mwena ũyũ ũngĩ, na acoke atũmĩrwo message atuĩke member. Kumania na hau rĩ, no anjie gwĩka savings. Savings nĩ mbeca iria ũkũiga, icio nĩcio cingĩtũma ũkaheo rũni. Number 2 nĩ harĩ share, nominal shares. Nominal shares rĩ, nĩcio tũheanaga, warehe kũigithia mbeca ciaku, tũgathiĩ kũruta wĩra nacio. Twathiĩ kũruta wĩra nacio rĩ, nĩ ũkaheo dividend mũico wa mwaka.
kũringana na ũrĩa mbeca cionekana. Alafu na nĩ kũrĩ rĩu na biashara quick. Biashara quick nĩ rũcinĩ tũgagũkombithia 5,000 cia wĩra ũcokie hwaĩ-inĩ na kabaida kanini. 5,000 cia wĩra ũgacokia hwaĩ-inĩ na kabaida kanini. Tũgwĩkĩra haha ũguo na nĩtũretĩkia atĩ Apostle nĩagũtũrora wega anyway guys, thank you so much. Na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ici citũ bado nĩtũkoragwo tumagarĩtio nĩ kambuni ta United Paints, makoragwo makĩhaka rangi wa mĩthemba ĩtiganĩte, ũngĩhaka thĩinĩ wa nyũmba, ũngĩhaka nja wa nyũmba. Yes, ũngĩenda rangi ũcio no ũkorwo ũgĩthiĩ hardware ĩrĩa ĩkĩrĩ hakuhĩ nawe. Ũndũ ũmwe na Nairobi Outpatient Gap Limited. Uri mũrwaru no ũkorwo ũgĩkinyia kũu ũguo. Gĩtwĩrwo makĩria nĩ kairĩtu gaka. Nĩguo na ĩrĩ harĩa Kemuhab Koinange Street, Monrovia Lane. Hau niho gũkorwo thibitarĩ ũcio na ũtongaragio nĩ mũtumia wĩho CEO wĩtagwo Grace Wangari wa Muthuma. Na ngwĩciria tũkũrĩkĩria video hau. Niĩ njĩtagwo Mumbi wa Shira na memereka gũkũ kwa Mumbis TV. Tukauga nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Last time mwatigire a lot of comments kuri Apostle na nĩnjũĩ nĩ acithomire. Ona ũmũthĩ tũrahoya we kaũndũ karĩa wanyita kana kaũndũ karĩa ũngĩenda tũkoragwo tũkĩarĩrĩria, tũtigire comment hau na nĩ tũkuga nĩ ngatho cia mwanya nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bye bye. Bye bye. Hapana. Ngoja. Najua chenye unataka kufanya. Unataka kufungua hiyo mkebe upate tokens. Najua kuna tokens hapo ndani. Hapana. Wewe kama unafungua hiyo, zangu ni za fila basi. Kuja hapa tuhesabu. Unaona fila ziko ngapi hapa? Tutagawana katikati kila mtu apate. Wewe huwezi pata mingi kuniliko. Tutagawana katikati kila mtu apate points zake. Yangu nini nimepata? Sawa. Ngoja. Hii ni yangu, tukifungua ingine pale hiyo itakuwa yako. Sawa. Haja niweke hii kwanza. Ile ingine ni yako. Yeah, steps ni very simple. Hata wameandika hapa how to redeem. Dial *702*26#. Kama huko umeregister, una follow the process. Kuna steps za registration. Yangu nisha register, enda code. Magaka. Yangu ishaingia bwana. Congratulations. Hey. Acha hata mimi nifungue yangu. Saizi Unicolor inatusort vizuri manzi. Hapa ndani kuna tokens una redeem inakuja via M-Pesa. Unicolor wanakuwa washakusort kabla boss atusort. Thank you Unicolor. Changamkia Unicolor, pata hela.